Riri motungata mauthi wa na mbere mathiete na mbere na gukinyiria muingi matura-ini. Aikari a kaunti ya Kirinyaga ni moritio kunyitira na kwihinda atongoria niguo mahingie maria meranĩire. Kuringana na spika wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi, muingi kaunti-ini ino ni wathuria atongoria mari na cioneki cia gutwarithia na mbere kaunti ino, na uguo no nginya atongoria ya maheo ihinda ya gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere kuona mwaka wa 2027 muingi ugakorwo githurima wira uria atongoria marutite. It is because of the good partnership between the county assembly and the county government executive. Mlitupea waheshimiwa wazuri na mimi nawaomba tuendelee kuwashikilia. Come 2027 we'll be able to evaluate people based on their performance. Hari uteti uria ukoretwo kuo bururi-ini, Muteti augite bururi urabatara mutongoria ukunyitithania Kenya othe na mithingi ya uthii wa na mbere no ti ukabira. We know the presidency is a sign of national unity. It is a symbol of cohesion, and that is not what we are experiencing today. Na sisi tunakuomba ukanyangie pale because you have the attribute of becoming part of the presidency of this country called Kenya. Ndumĩrĩri ya Muteti nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga ũrĩa wĩkĩtie rĩtana kũrĩ magavana gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na MCAs. Hata nyinyi mmeketi huku, tokeni, simameni viti, tuko nyuma yenu, tutawachagua, tutawasupport. Mambo ifanye nini? Ikuwe mzuri zidio na tushikilie gavana ili mambo ikuwe sawa kama Kirinyaga County. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. All protocols observed.